Asante sana Mary Gethinji. Rwimbo itagwo Njata neno ni mitambo-ini kana ni mitambo ya kameme kayukamo igini getwo Man Simon. Nina ni jetagwo Katato Kihomoka. Exactly, no gerirwo ni utheri ucio riwa The Morning Star. Yes. Ya mambo yako inakuwa sawa sawa. Na ni sawa sawa na thiini. Na goko njari. Yes. Maringo maria turingagwo no guthie na mbere na wikatia. Na kuringwo. Na iundu iria semanagia nacio no gwikatia. No risemanagia nacio. No gutungana nacio. The only thing ni ati ni ugukorwo wi above the rest. Tondu kiri na njateo ya kiroko thiini waku. Thiini waku. Na ndagika ga kundu na kuo gucafu. Aza. Nginya wambe witherie. Njateo nayo ndaragora uguo. Aza. It does not. Yes. Nginya gaikara wi mundu ninge mwega. Na andu mathia magikorektaga tumaundu tutari na njira no kona roho wa Ngai ni rari muno gwikara thiini wao. Ni undu wa tumaundu tutari na gicira. Tondu akiumbitwo agikare thiini wa ngoro yaku. Ni kuumbitwo ikarage. Yes. No ndi ukoraga ni undu wa tumaundu tungi tutari na gicira by the way. Tutari na kuria turi. Maundu tuo. Maundu fani. Ndikandu wakora ati mundu wina ngari njega muno. Barabara. Ngari njega biu. Yes. Barabara. Na ringi ni barabara ria gikoragwo ni barabara kamwe. Inu yengi ni ngari cia gucoka ni cia gwika atia? Ni cia guthie. Mwe thutha wake. Ngari njega. Barabara iyo ithaa riu ri. Arathie na thibidi ya bote. Mutirahota nginya kumuovateka. Tondu ira nacio guka ciroka guka. Ira nacio ciukite guka nake muhingiriirie tu. Na ni aramuona na side view mwe thutha. Aramuona wega muno. Na wahituka ndu andu nao ukimuhituka no nginya umurore uru. Nake wonaga kurorete uru. Ukimuhituka. Na guthia kahora. Arathie kahora. Ona nari na riu. Na ni arona kwina ngari nacio irauma na kura itingire kaya me thutha mahituke. Mundu ndukimuhituka. Ndukimuhituka. Yes. Ndikanirwo he ngari tukiwa ni thia kahora. Ringi ni kirori kia mirigo. Kana marori ma mahiga maturera kana wagikora ringi ni aya na wa excavator thitiguo. Yes. Na ngio cia ngangarite kungangana to nake mumwandikire amwira kawira geka atia koneka ni ageragia gutengera no itigaru ritingika atia ritingitengera nikira tengera muno ri ni kurugarithia ari gikaga atia kirugaruga kana ndo wa gioko rithia ari kirugaruga go he speed ira itagwo ya balance thitiguo. No ni ukoraga mundu mabio ena action jeru. Yes. Firu da jeru. Thukete handu. Asa. Na arathie tu kahora. Arenda tu oyeke atia. Amuige. Amuthukia hakiri. Ona ndo eri ucio ngi. No igwera ucio ngi menake. Kamareke nguo ni atuthukagia andu guku hakiri. Mekuguru koro riu reke wone. Kindu giki ni kindutaga stress. Ora ukenagai. Ukonaga warora thutha jamu iri rikuo ukarigagwo niki ora tendo yaku yakire ndo ira iraramio ina yakia burudi ndo iraramio na yakire ya guthianga mausa mitianga guthie na nona kuma hari muru. Yes. Ndwe ne thiragira riu hau kuma hau mukambiriria ne gakiria kamwe oguo mutwaranite oguo nginya haria fry na bathi ciuma na kuda nacio mahiga kwecia no uyu oguo. Yes. Nitiguo na ngari ingi mahiga riu ucio nake ri ena ngari njeru biu na no ya arithie kuingirira arĩingĩrĩra hau kibura no arĩingĩrĩra acoka mwana uyu wa Njabini arathie magumu no ndari na haraka arero ucio ngi wacira reke nguonie aya ngumathukia mutwaro riu mutito wake na riri warora thutha bogago kareka hata guticoka goga kaingĩra ri mamurora uru nake kamurora uru. What's the problem? Ndio ndio murutaga stress. Tikari ena thina. Asa. Tikari thuku. Ukire ngari ungikora ukona gakari gaka ni guthukaga thukite. Tikari thuku. Asa. Tirori ena wate kuete mboga. Asa. Taire kiumaga na kou. Kana rori ena wate nditurera. Asa.
no thividi yake yes na ndaramaka arathi na fote muri atano muka muhitukira hau Kimende na goko thutha ri mosibi ngari ta 50 ri asikijete athia azira na githedi akwira no ria ndaigua wega riu ona ndangora no aigua wega menda gukinyerwo guo ate ere ahota kuhituka uwe ahituka akamiona ere oku aramiona oku ona igeru ndaraciona yes no no we pere riu iria arona nĩ iroka nacio yobatekete ici cia gwika atia cia gucoka mwena uyu ungi cia gucoka mwena uyu ungi icio nĩcio arona na arakena muno ndari na ruwe amuke mothe kwaja mukona nyitite kibaro wamurora kuroro agwikiria moko wamwikiria moko nake akaruta gioko akaraga gatagati riu gike atera githeti ukihorero githeti withire tondu ramenya kana nĩ bangi anyuĩte kana nĩ gekĩte rĩu kũrĩ andũ a mũthemba ũcio neno ningĩ barabara ya kuma hakĩrĩa kuma kwa Ndaramĩa guthii uguo nginya haria wi bridge guthii uguo nginya haria kiria riu ucio ninge nake onake ndari na riu aca arioka hora-inĩ gake wera tukirikiria wira tene turainukia kitene ona mathaa maya njoi tutangĩkĩnyua njoi ninge ngari ndĩkũnyua mũno ati wathi ũmĩkinyĩte kahora ndingĩmĩkinya nĩ ũndũ wa andũ aya karĩ okay mũndũ angiumire tene mũndũ nĩake ũrĩa kwendao ningĩ rĩ mũndũ nĩoke na bara yake ĩno nĩ itũ ithuothe 60-40 yes uhuragirwo honi nginya ndirori cia mĩrigo turera ikuhuragire honi yes urore kana nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũthonga kidogo nĩ ũgũgĩthiĩ nĩ ũgĩkinya ngari kidogo na nĩkĩo wonaga thĩ ta cia rũraya thĩ cia rũraya o barabara nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo the speed limit yes ĩrĩa ũtangĩthiĩ kahora na ũtangĩteng'era makĩria ndũrĩ guoko gũtikĩrĩ maũndũ macio aca maũndũ macio wenda gũthiĩ na 20 nĩ ũgũthiĩ ũguo kwanja ũhũraga matawa ũguo ũkahũra matawa ũguo ũkahũrĩra mũndũ ũcio agakinya mburĩki na ũkona nĩ ciakia ona thika spy wino spy mundu agerete reni ya thĩinĩ na athi na thibindi ya 40 amũrĩra matawa akinya mburĩki akinya mburĩki rĩu ũkakĩona rĩu ũyũ rĩ tũtitindanĩra nake nditindanĩra nake wakĩmweherera rĩu tanjĩra atĩrĩ why would anyone with his right mind eke ũguo why taru barabara tendo itigani taru irathondekirwo ri ona tendo ya karigũ-inĩ ri ndũĩ nĩ ya ngari cia mũthemba ũcio iciraima na kuma keno gũikũrũka ũguo ona yo ĩkoragwo na thĩna ũcio karogora mũndũ aimĩrĩrie pickup yake tondũ rĩrĩa ithaa rĩu gũtirĩ mũthigari ithaa wakamĩmĩria etogire ndirathiĩ ndirabata karigũ-inĩ na nacio ngari ici ingĩ nacio tondũ nĩ Saturday mũthenya wa magongona rĩ ahingĩrĩirie ngari 60 ahingĩrĩirie 60 na ũkĩmũhĩtũka wamũhũrĩra honi karuta guoko wa kũgeithia ndĩngeithi karuta guoko wa kũgeithia andũ one ngari yake ĩrathiĩ thibindi ya 20 acoke one thutha ũrĩa kũhana ona ta rĩu karigũ ũkehera hanini ũkareka ciambe ikĩhĩtũke ũndũ ũngĩthiĩ ona ta rĩu onokorwo nĩ barabara ta ici ciakĩra ona tuge ona ta barabara ta ici Eastern Bypass nĩ ikoragwo na shoulder nene tondũ wakona rĩu ndwĩhotana kana ngari yaku hihi ĩna gathĩna ĩna ka problem nĩ ũgũkiuma ũgĩkinyithia kũgũrũ kũmwe mwena wake wa shoulder nĩgetha angĩ makĩhota gwĩka atĩa gũkĩhĩtũka rĩu ũng'ang'anĩire hau wĩ hau ũmairie ngoro aya magĩkinya gũtirĩ mũndũ ũtekũrumana nani gũthiĩ ũguo ndũramaka action nĩ njerũ na ndĩhũrĩte matawa aca atĩ ngĩhũre hazard ukimenya ati ni thina wi ngari ina ngari ina thina inaguo ndahurite we maririe na Kinyanjui Kinyanjui mathaa maya aini tugukinya tene muno na ni gucoka turacoka eke nguoni uria tuiragia andu ngoro barabara ino eke nguoni ola yo mundu wothe oka no matawa mundu matawa ehere bara kana ahituke wa muico agituke ukorwa kirio ni nda turamakinya kumahiya genaga asante.